ruta igoti njere seneta witũ mũthuri mũrata wakwa gucagucie thogithi mwanake ũcio ũmwe wa seneta rĩ nĩ arĩ na tũmĩtugo tũu nĩ arehaga thĩna mũno ona kũrehe rĩrĩ nĩ arehaga andũ hakuhĩ na niĩ rĩu andũ arĩa mangĩgeithania genuinely matikageithanie very selfish akarehe ake arĩa megũtinda makĩgathĩrĩria mũnene ũcio wake magathĩrĩria mũnene ũcio wake rĩ na magathĩrĩria mũmbunge rĩ icio ti siasa honko ũngĩ ũtakũgathĩrĩria rĩ atĩ twendia mũtu atĩ rĩu icio nĩcio siasa The Queen of Murima Baby Top muthoni wa Kiruba nĩ eregete gũkorwo na action station kũrĩa Nyeri na of course you all know that now Baby Top kũngĩkorwo na handũ arathi action station place on underground kuna kuangani kama nĩ ta mũcemanio wa siasa kana just something you can't explain wendo ũrĩa ũkoragwo kũu nĩ mũingĩ mũno na andũ arĩa makoragwo metereire Baby Top nĩ aingĩ mũno na kũrakorwo na a bit of thigithigi harĩa tondũ Baby Top nĩ aroririe accountability questions cia atongoria acio a kũu kũrĩ the general public na from the look of things kũratuĩka atĩ kwĩna andũ maratũmĩtwo nĩ senator wa Nyeri nĩgetha makorwo magĩ prevent siasa ĩkorwo ĩkĩario hau and Baby Top has come out wildly to condemn that. Atumetwo ni senator tene PA wa senator kana assistant manager gacoka ngandikirwo message nyingĩ mũno athomaga kanitha uretwo BCCF Blessed Church of Christ Fellowship BCCF ona kuu nĩ arĩ kaũndũ ena gacai kuu kwa pastor witagwo Apostle Murimi nĩ ũmwe wa arĩa moigaga ithuĩ twendie mũtu ithuĩ tutiendagia mũtu ithuĩ twendagia welfare ya kameme twamba twarora welfare ya kameme sawa rĩu no twendie top care twendie macani ona ti kwendi tũgathĩrĩrie mũtu top care macani ma LNT maguta ma Shell no wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga ũrĩa twarĩire muma nĩ welfare nĩ wĩra wa Wanjikũ gũthikĩrĩria kĩrĩa kĩramũhinyĩrĩria mugani nĩ rũĩ agoka Spencer agathi top care agathi ithuĩ tũgaikara haha na Wanjikũ witũ rĩu mwanake ũcio ũmwe wa senator rĩ nĩ arĩ na tũmĩtugo tũu nĩ arehaga thĩna mũno ona kũrehe rĩrĩ nĩ arehaga andũ hakuhĩ na niĩ rĩu andũ arĩa mangĩgeithania genuinely matikageithanie very selfish akarehe ake arĩa megũtinda makĩgathĩrĩria mũnene ũcio wake magathĩrĩria mũnene ũcio wake rĩ na magathĩrĩria mũmbunge rĩ icio ti siasa honko ũngĩ ũtakũgathĩrĩria rĩ atĩ twendia mũtu atĩ rĩu icio nĩcio siasa ĩno ya morataga na ngundi ũũ atĩ inyuĩ tigana yendiai mũtu ũjeni ũka nĩ ndĩrenda kũmũtũmĩra mũtungatĩri wake wĩtagwo Apostle Murimi na nĩ kũratuĩka njui cia kũu ngui cia kũu rendi cia kũu nĩ aracihũthĩra mũno agĩcihenagia nĩ aracitwara gwa senator agacihũthĩra biũ akagũra magaciterema cia kanitha wa BCCF wauga nowe makona matinga kũu cia tũrĩa twatigara angenengera wa matinga na keikie harũ haiya rĩu erwo kahora mũno kahora mwarimũ ũguo na tondũ aratũgio ũguo ena kĩũndũ gĩa kwĩgagũra na airĩtu a kanitha tanyue LNT nĩ twamũtũmĩra mũtungatĩri wĩtagwo Apostle Murimi wa BCCF akwenda gagũrĩre na LNT na Spencer no ti gũtwĩra ithuĩ tũrĩa Spencer na kĩarega gũra njui cia kanitha koguo that was a shame makĩũrĩra harĩa megũteithĩka shame on you no rĩu tũrĩ o kũu rĩ the top of the story I think only old politicians nĩo mangĩthaka kadi ta ici thaa ici tondũ in this era of online don't expect a wise politician mwenye ni kijanana hafanyi siasa zake na ile vurugu. You wouldn't expect a smart politician to do that. Kurigana uguo Baby Top akoro aki-explain how mena chef ati someone was sent to forcefully event ĩrĩa andũ me live hau na andũ 10,000 meroreire na mbugi ĩmwe nene mũno ĩ hau. You try to pull such a stunt, then onanie nguga ta Baby Top uguo uga. Shame on you. Na wanasiasa ni mafati gũkorwo mena that ability to read the room. Onakorwo wĩ wa 2 term mbugi nĩ ũramenya nĩ ya 1 term because that is Nyeri. Hata kama wewe ni wa 2 term kule hivyo kwa hizo ofisi na maboardroom, reke ground ndikamenya rada yaku. Kuna ma MP wengi sana ni wa 2 term but design wame maintain hata wajaitangaza msimamo.
They don't want that kind of drama right now. No hena age, they want to bulldoze their 2 term on people who are 1 term by blood. Na hapo ndio shida inakujia. Todo, how do you send one person goka guvuruga mbogi imwe nene ya 1 term? Si utakaa tu wewe ndio doanzi. Anyway guys, need you maoni mako meji uhoro hiyo. You can comment down there and tell us what you think about this story. Nituraruta igoti. Njira seneta witũ mũthuri mũrata wakwa gucia thogithi. Njira mũmbunge mũrata wakwa ndiye magucia thogithi. Na gũkũ nĩ kwarĩ kameko ĩgathire kũ? Mũtiũĩ. Atĩa. Gũkũ. Kameko nĩ kamĩci gakwa mũno. Iretigua. Mũkamine ndanjine mwanjĩra nĩ arageria na ageria puo. Iretigua. MC mwajira mutira mumenya. No president mwere arekarekia maguta. Ebora tukwega. Watu akara murara kana tondu mundu wanyu ni agekire ati. Mwana wanyu ni mamwendete. Ni mwendete wa monyero wari. Ate. Ai. Atumetwo ni senator ate ni PA wa senator kana assistant manager. Gacoka ngandikirwo message nyingi muno. Athomaga kanitha uretwo BCCF, Blessed Church of Christ Fellowship. BCCF. Ona kuu ni ari kaundu ena gacai kuu. Haya. Kwa pastor witagwo Apostle Murimi. Ni umwe wa aria moigaga ithuĩ twendie mutu. Ithuĩ tutiendagia mutu. Ithuĩ twendagia welfare ya kameme. Yes. Twamba twarora welfare ya kameme sawa. Riu no twendie top care, twendie macani. Ona tikwendi tugathĩrĩrie. Tugathĩrĩrie mutu, top care, macani ma LNT, maguta ma Shell. No wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga. Yes. Ũrĩa twarĩire muma. Yes. Nĩ welfare, nĩ wĩra wa Wanjikũ. Guthikĩrĩria kĩrĩa kĩramũhinyĩrĩria. Yes. Mugani ni rowe agoka Spencer agathi top care agathi ithu tugaikara hana Wanjikũ wito riu mwana kĩcio umwe wa senator ni ari na tumitugo tuu ni ari haga thina muno ona kurehe riri ni ari haga andu hakuhi na nie riu andu aria mangeithania genuinely matikageithanie very selfish akarehe ake aria megutinda makigathĩrĩria munene ucio wake ri na magathĩrĩria mũmbunge ri icio ti siasa hoko ngĩoko ũtakũgathĩrĩria ri ati twendia mũtu ati icio nĩcio siasa ĩno ya morataga na ngudio ati inyuĩ tigana yendiai mũtu ujeni uka nĩ ndĩrenda kũmũtũmĩra mũtungatĩri wake wĩtagwo Apostle Murimi na nĩ kũratuĩka njui cia kũu ngui cia kũu rendi cia kũu nĩ aracihũthĩra mũno agĩcihenagia nĩ aracitwara gwa senator magacihũthĩra biũ akagagũra magaciterema cia kanitha wa BCCF wauga nowe makona matinga kũu cia tũrĩa twatigara angenengera wa matinga na akĩikia harũ